akema kĩyũndie matige kuga kumukirira tondu maraiga gati ni araingirira ni aroneka ta gathoga maundu megiĩ ũhoro wa gĩthurano na mbere tell off tigana na maundu maitu weruta wĩra wa weka campaign ciaku niguo marera Ruto eke na andu ake na runake no nake DCI kino ti ario thĩna-inĩ tondu igoti ni rĩaregire kũrũgamia watho wa kũmuoha na rĩu tũtirakĩmenya ikinya rĩrĩa kuoya ũndũ ũcio ũngĩ Sonko ni etĩtwo ni igoti kana ni rũhonge rwa magoti JSC ataririe ni ranyita ataririe maundu maria video iria akoretwo akiruta kana akoretwo agikatia nacio thengio muno undu ucio ngi ni uhoro wa ati arutwo aria meguthie mekuma grade 6 maigire grade 7 na 8 no amona no marathi na mbere na gwikithio igerio kidogo no matikaheyo certificate ya kigerio gutikindu mekuheyo no report tu ya kuga uria aragi performire macio na mangi maingi tutigukimura mura wamba gututhomera mohoro no rikana muthiri wetagwo Daudi Kabaka no rikana rwimbo rwake Twisty muthe ni araririkanwo ni araririkanwo aya thengio muno asante reke turore maria me mohoro-ini maria tuharirio ni arikia mohoro rikana mundu ngenda kwaraniria na ithuĩ no uthie Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji Facebook ya Inooro TV no uthie Citizen digital app no twandikire kugerera namba itu SMS 2248 ukorwo wina cito cia kawaru yako na ya Kamau twandikire niki tuko tukirora ndomiriri yaku iri ukorwo tutumire woni wa kundu mwe na guturunga icure hego na ni ukwenda gutwariria namba icio ndakuhe no tukinyire ndiracokereria na mohoro maitu ma ithaa riri niwega muno ni ndu wa guthina mbere guikarania na ithuĩ ni kaida guthomera mohoro maitu na njira nguhe ma ithaa riri ria thinacara ritwa riakwa ni Njoroge wa Gĩthĩnji kuhurana na ungumania gukirio tonga wa bururi na kuheana githomo gia secondary gitari na marihi ni mamwe ma maundu maria mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka augite ari na mitanya ya kuhingia wona ayukia giturwa gia president agitongoria mucemanio wa ajumbe a kiama kia Wiper aici goitikanite Kalonzo agite tene hariririe na ari na uhoti wa gutungatira bururi kuona ati kuma riria aingirire thirikari ne ndari anyitikana na ihetia o riothe taria ungumania kana uhuthiri moru wa wabici ya muingi Kate Muthoni ni mwandiki wa mohoro na ari na riboti ino makiria Kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi nikuo ajumbe 3,000 a kĩama kĩa Wiper kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri magomanĩte. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ ajumbe ni mathurĩte atongoria matiganĩte arĩa marĩrũgamagĩra kĩama gĩkĩ na ihinda rĩu mendekithia Kalonzo Musyoka ta mũtongoria ũrĩa ũkahũranĩra gĩturwa gĩa president na tigiti wa kĩama kĩu mwaka ũkĩte. Ladies and gentlemen, our presidential candidate. I accept your nomination as the candidate for the Wiper Democratic Movement for the presidency of the Republic of Kenya. Mimi nina hakika kwa sababu yale ambayo Kalonzo nataka ndio yale ambayo Raila Odinga. Barabara yetu itakutana tena hapo mbele. Kalonzo augite hindi ya thirikari yake na president Mwai Kibaki ni mahotire gukinyaniria maundu matiganite ta githomo gitari marihi gia thukuru cia muthingi na kwoguo ayukio tongoria agatigirania athi na mbere na wira ucio kuria eranire gukinyaniria githomo gitari marihi gia thukuru cia secondary. When I'm president, we will implement fully free secondary education, thereby easing the burden of school fees on struggling parents who cannot make the ends meet. Kuringana na Kalonzo, Kenya ni imwe ya mabũrũri maria makoragwo na magoti ma igũrũ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria aigithia mathame na nĩkĩo arĩ na mũbango wa gũtigĩrĩra magoti maria a Kenya makoretwo makĩrĩha nĩ manyihio. One of the first acts of government that I will implement will be to reduce tax